lakini niki hana kiriga kiria kigomeire family ya Consolata Nduku muruto wa kirathi gia form 3 thukuru-ini wa thekondarĩ wa Katoloni thutha wa gĩkuũ gĩake ũrĩa kũringana na Shoe Faith Ndung'e ahũrirwo thimũ mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru na makinya thibitarĩ-inĩ nĩguo maheirwo riboti ya gĩkuũ kĩa mwana wao, ũndũ ũrĩa matigĩte na ciũria nyingĩ. Arahinyĩrĩria Nduku kuma ũnini-inĩ wake ndarĩ na riboti oro yothe ya ndwari, makĩgĩa na nganja na makĩria kuona ndacenjetie nguo iria ekĩrĩte hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mathomo thukuru-inĩ wa Kanguli muthenya umwe muhituku. She's never been unwell. Hata anasemekana alikuwa science congress because she's a bright girl. She's very good in sciences. So alikuwa ameenda science congress in another neighboring school. Changuli. So hatukujua, but I don't know. Let's not just speculate, but she spent the whole day in Changuli. That was yesterday. Amekuja. But what surprised us, she's still wearing the same socks she was wearing uko shule, uko when she was in that congress. Unaona iko dusty. And what I know about my girl is that she's very, very neat, very clean. Mwenene wake mamawe arauga kuri na mathenya maingĩ marabatarania anja, akiuga nĩ tarutaga thakame kanua-inĩ gĩkĩarĩ kimwe kĩa itũmi iria marauga marenda kĩhoto kĩa mwana wao gĩthingatwo. Nilipata mtoto ameletwa, amekufa, ako na damu kwa mdomo na kifua, kuna damu inatoka kwa mdomo. Sasa tukafanya mambo ya hapo. Baadaye kama familia tulienda shule na tukapatana na principal na kawa na walimu wengine, wakatuelezea kulingana na vile walikuwa wanajua, na tukaona kuna maswali ayaja jibika. Ona gũkĩrĩ ũguo, ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake ũtanyĩtwo ũgatabanio mũthenya wa rũciũ mũciari-inĩ wa Montezuma Machakos, ihoya arĩ ũthuthuria baranginyo ũtabanio. This is a person who doesn't have any underlying issues. Na saa yuko na hakusema ni mgonjwa, hatukupigiwa simu ile tunapigiwa ni Nduko ni mgonjwa, and the next minute Nduko is dead. So we are asking so many questions, and we believe the police and the DCI, the people who are concerned, will give us a comprehensive report on what has happened. And we're expecting a post-mortem, of course, and then could be it'll give us the answers. Tugikinya guthie rĩera-inĩ igereria kwaranĩria na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ rĩtinakinyanĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.